Thutha wa gukorwo magika meharĩrĩria ma kũrika macindano-inĩ ma nyĩmbo, magana ma athuri a kanitha wa gatoreki CMA magomanĩte kanitha-inĩ wa St Thomas Aquinas rĩara Kiambu macindano-inĩ marĩa magucĩrĩirie kwaya itanyihĩire 8 o parish ĩrĩ na muoroto wa kũhota. No tuona hena parish tutegutira tugicigweta maretwa itanahota guka na kiria kiragiria muno hena changamoto igire andu magiremwo ni gwicokaniriria undu mangihota gwetha mwarimu kumathomithia rwimbo ruu matingimenya to ti rwimbo rwa kuga ati ni ukuinwo tathomithitio tondu ni twahota gucemania na athuri aingi muno akuma ma parishes nyingi na twageria gukithathaura rwimbo ruu turainaga rungu rwa ndumiriri ya mwaka uyu niyo agendi a mwihoko. Ndumiriri iria yaumire kuri mutigaire baba mutheru Francis, athuri aya maitikite njukwa-ini mari na ucamba munene, ethi na akuru, o mundu anyititie mururi wake. Thutha wa nditimurano cia ihinda, muhotani akoneka kanitha wa St Peter na Paul parish ya Kiambu makĩiyũkia uhotani marumirirwo ni arume a parish ya Gaciĩ, rĩrĩ nayo parish njerũ ya Holy Family Mugumo ĩgwatĩire namba 3 na parish ya Rĩara ĩkĩgwatĩra namba 4. Macindano maya marehirwo na muoroto wa gucokanĩrĩria arume harĩ kũhunjia injiri, gũtuĩka itugĩ njega cia family, kanitha ona gwata bũrũri. Ũini wa mũthĩ nĩ wagira mũno, especially gũkũ ndinarĩ ya Kiambu. Gũkũ nĩ woneka ũini wĩ igũrũ kũringana na ũngĩringithania na mwaka ũcio ũngĩ. Na tondũ kwĩna mathĩna maingĩ mũno especially ma hakiri harĩ athuri. My prayer is rekei tunyitane athuri. This is a wonderful call. Tunyitane ngĩmwĩta ndĩmwĩre ũkai tũkorwo tũrĩ hamwe tugerie guthondeka maundu maitu through the impression ati muthuri no tori ungi. Ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa macindano maya gĩkĩro-inĩ gĩa zones rĩkahanĩkĩra ndinarĩ-inĩ ya Kuyu mweri wa kanana mbere ya mainĩkĩrĩirie gĩkĩro-inĩ kĩa Archdiocese. Kararehe message ya good governance na nikararehe he part ya rwimbo rũu tũraria ũhoro wa even kulinda mazingira yetu, looking at the environment, which is also good, godly and biblical. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.